ya na hau kabere na makiuga andu ethi mathikiririo. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Hawajui kukosa stima ni kitu gani. Must collect taxes to finish their project. So that is why I voted yes to that budget, so that these people can get their road. A government is formed by a political party. Once a government has a program in parliament and decides it is good for the people, members of parliament from that party must toe the line. I don't want you to punish our members of parliament. They just did what is right in terms of our political formation. Oho, abunge ya makoretwo magicenjia kayo kao kuringana na uria president aramera, undu uria ututhurite kiuria gia kuria wihokeku wao ukoragwo. Gatagati-ini ka ndereti ino yothe, mubunge wa Juja George Koimburi aumburite ati aingi mehandire thutha wa watho mweru wa kigina thutha wa kuheo mahaki ma ciringi milioni 2 hari o mundu. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ni wega muno Waweru wa Nyambura ni wa riboti iyo yaku, na riboti ino yaku Waweru niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara. Uguo ni kuwa mohoro mangi na njira iyo nguhi ukumamukira wona ciehanda ithano uguo hindi ya tabarira ya uge waku. Ndirenda guthi haria YouTube channel page itu ya Inoro TV nigetha nyambe njarahuri andu maiganona na ngwambie na Uticast maina 777 aranjira salimika tuko pamoja na ugeithie Kamau mundu gwitwo David Gamate Kamau nake kundwitwo Durban South Africa. Nixon Buradugira raiga thayo uiguano na urumwe irohunja bururi-ini witu na raturira kundu gwitagwo Kidaruma. Mundu gwitwo Eunice wa Njiro aranjira ekundwitagwo Shoka gwicia ni haha Njiro. Mundu gwitwo Fatuma Adam aranjira hati kindu arona kieruwe kuringana na uria maundu maragwetirwo ndari ndu arona thirikari no ikite for the last 2 years. Ucio njira etagwo Fatuma Adam. Mundu ngera njira Betimoturi, please andirirai rege na mere andu matigathie State House tia guthakirwo nigikuo kirameta. Twetereire magatheti one Beti Muturi wa kuma Toro kuria Ruiru. Ucio ni mundu uretwo Beti Muturi. Salome Kim geitheka muno geithie Kamau Dikapolis Loitoktok. Haya, wakivoti yes kwa sababu ya kuhongwa watafute kwa kurudi. Yo ni ndumiriri muraherwa abunge. Daniel Kimeu mundu gwitwo Mirenjaga we Siato, mundu gwitwo Eric Kimani araje tiga gucarago gutugika live ni hari andu aria mekiraga live TV mundu gwitwo na nimeko ithikiririo gwa wauga mundu gwitwo Eric Kimani. Boniface Kamau geitheka muno urajira nake Paul Maina Ngumi araiga haya mundu gwitwo Mohamed Gathu geitheka good morning we kundu gwitwo Saudi Arabia na mundu gwitwo Uticast Muriithi na mundu gwitwo MC Kamau Unrest geitheka muno na andu ingi ndona ndumiriri njega muno Njirogera Kamau the voice of people is voice of God. Atira andu mauga niguo Ngai akoragwo onake mugambo wa andu uri hau. Mugambo wa Ngai ukana mugambo wa andu noguo mugambo wa Ngai. Bishop Mwai ndukigithikira hau na ungethirie mashawa kuria kundu gwitagwo Gikomba masha amazing. Reke ndikirie hau nigetha heka maukanya arahuri andu aiganona nigetha cokererie ngathiti. Niweka wega Njoroge mugambo wa muingi ni mugambo wa Ngai. Yes. Ngetikira na ngatio uguo. Na ndageithika ndaigua ndageithio ni Kimeu. Andu ingi muno ndamukira ngeithi cia Kimeu na Kimeu tidie wega ngeithi icio cia rucine ne njega ona Beti Muturi wa Toro Ruiru ri no ndaigua riuga na ni maoni make na ni maoni mega kuma kuri America ri ni twageithio ni muthuri etagwo Gilbis George Wainaina na mutumia wake Josephine ni matugeithia rucine matwira goko Kenya tutidie wega. Thank you muno muthiro gwetwo George Bogwa Wainaina we kuria Seattle America na your dear wife Josephine na ciana cianyu mugeithika na mutidie wega na andu akuria Kikuyu mwamukire ngeithi icio. Mwagitu kararauga tukwenda thayo mahinde-ini mothe, thayo micii-ini, thayo matura-ini, thayo ngoro-ini, thayo kuri arata, thayo kuri andu aitu, thayo. Wanyuki Wanango ari MCA wa Lakeview kuria Naivasha ni akugeithia Njoroge no wageithika. Ndageithika muno Kamau. Na ndari na uru. Thengio Wanango ni ndona mataro maku ni mega.
nĩ ndaigua wangenia. Kenya tũkwenda thayũ na atongoria nĩ marĩtie wega. Nĩ Keva Evans Mũini arĩ Kamwangi Gatũndũ North niwe watũma message yo mathaa maya tũrĩ marũcinĩ. Mr. Kihoro, Mr. 50 plus ndarĩ na ũru, andũ nĩ mahorere, Ngai na arathamaka. Tuned from Greensport Towers along Eastern Bypass Kamakis, Kenneth Baria, CEO Cactus Properties, rũcinĩ rũrũ nĩ akinyĩte wabici gwake, endagia mĩgũnda na nĩ arakũgeithia. Nĩ wageithĩka? Ndageithĩka mũno. Etagwo Kenneth Baria. Nĩ mũndũ ũngũmenya nĩ wa kuma kũrĩa Naikuru. Kinyumu wa Gĩcũgũma nĩ atũtũmĩra ngeithi kuma gwĩ Pauline Mũgore wa Atlanta na aratwĩra tũkinyĩre oro hau. You are our heroes. Kũu Rũraya rĩ, he mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Bonny Lake. Bonny Lake, Washington State. Akaga arahoera bũrũri witũ thayũ, na akahoera andũ othe ũkirĩrĩria, na akahoera atwathi ũgĩ, gĩtĩo na waragania. Na akaiga atĩrĩrĩ, geithia Kamau no mwĩre twethane, na rĩtwa rĩake rĩ nĩ Joe Mũngai. Joe Mũngai wa Kang'ethe nĩ ageithĩka, na gwethana nĩ tũgwethana. Rĩu thĩna nĩ atĩ we wĩ Amerika niĩ ndĩ Kenya. Ndiĩ kana nĩ ngũka Amerika, kana nĩwe ũgũka Kenya, no Mũngai witũ nĩ tũgwethana, na nĩ tũgũcira, na nĩ tũgũteithania. Ta mũria we aracoka Kenya rĩ tondũ ta rĩu mũndũ ta Charles wa Ng'ondu rĩ nĩ njũĩ nĩ aroka next month. Na andũ acio na mwakinya Kenya please mũkahũragĩra ngamuoya. Mũtarĩ mũroyo nĩ andũ. Ngamuoya kũrĩa airport. Mũtarĩ mũroyo nĩ andũ. Yes. Mwakinya Kenya mũndũ wa mbere piũ ũrĩa mwagĩrĩirwo mwarandi ũguo mũkahũrĩra Kamau akamuoya. Yes, nĩgetha tũgakĩmũhe briefing yo ya bũrũri. Ngamba brief bũrũri ũhana atĩa na tũkũgera njĩra irĩkũ. You see, by the way, Jorogeri, makinya Kenya, but then nĩrĩtana ndatũma. Mũndũ wothe wĩ diaspora, wara DJKIA, ũkahũrĩra Kamau. Yes. Niĩ mawĩra makwa nĩ merĩ. Ngakũgera airport ngakũbrief. Bũrũri ũhana atĩa. Ngacoka ngakuonia njĩra iria tũgwĩka atĩa. Iria tũkũgera ndũgakore jam. Ndũgakore jam kana rĩngĩ maandamano. You have a point. Yeah. So mwarandi to please andũ aitũ. Arĩa mu America, America na UK. Na nĩ kũingĩ nginya Durban, ndante na Durban na nginya South. Kũrĩa nĩ wa thege. Rĩu Pauline Mũgore rĩ ndekereria nake rĩ nekwenda kũgeithia mam Esther Wanjirũ, retired teacher, na auntie wa Fusha wa Kenunga Tetu Nyeri. Nĩguo. Yeah. Ndĩra tũrĩkĩria hau nĩgetha rĩrĩ tũcokererie na ngathĩti Kamau, twĩna ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Kana ũkuona atĩa? Niĩ ndaugire ndigagũkararia. Ona ũngĩnjĩra tĩri nĩ cukari. Niĩ ndigagũkararia na nĩwageithio nĩ mama yao. Irene Washuka, chuma ya zamani kutoka Igwamĩtĩ. Chuma ya zamani. Chuma ya tene. Na no gwĩcuma thegethage rĩngĩ. No hii ni chuma ya zamani kama reli. Kabisa. Nĩ mũwaine na chuma ya zamani. Nĩ mũĩ. Nĩ ndĩmũĩ. Mũrĩ mwanyu caina ake ũguo mũgaikarania. Handũ nake. Ngagũtwara Igwamĩtĩ mũthenya ũmwe. Tũchire mũno na chuma ya zamani. Kabisa mwĩrorerio harĩa hothe ũrĩ na njĩra ĩrĩa ũratwamũkĩra nayo reke twambĩtĩkĩria o hanini tu ndũgathiĩ haraya tũracokeria na marĩa marĩ ngathĩti na ngathĩti ũmũthĩ ciĩna maũndũ megega gũkĩra ira. No ũmũthĩ nĩ Thursday na Thursday twĩkĩraga thaa njirũ. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũgatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi.
ndume kwene na ndugu yaku na landlord ni mbeca ithuĩ twĩ atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds we are turning tenant into landlord neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ihinda rĩa kĩambĩrĩria kĩerũ 1 2 3 4 na ti kĩambĩrĩria kĩerũ atĩ tondũ tũtikoretwo twĩ hamwe nawe ageni aitũ ndamugeithia mũrĩega no nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũcenjia maũndũ marĩa we ta rĩu no atuonie movement ya blood circulation ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera kahinda-inĩ kau ka mĩaka 9 tũkoretwo hamwe nawe high blood pressure na higo nĩ itwaranaga mũno joint yo yothe mwĩrĩ-inĩ waku nĩ important mũno maũndũ maya nĩ megiĩ mĩrĩre mĩega kũnogora mĩrĩ itũ ona mawĩra maku marĩa we ũkoretwo ũgĩtũhe morĩa tabarĩra ya ndũria ndagĩtarĩ ĩragũteithia mwambĩrĩrio nginya gatano tũkoragwo nawe thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 tũgacoka tũgagũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Kama uni twacokereria niguo na andũ aingĩ nĩ makena rĩu maranjĩra twetereire ngathĩti na rĩu ngathĩti tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya kĩndũ gĩgwĩtwo ngathĩti ya Daily Nation niguo Njoroge ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ ndaugire ndigagũkararia hatirĩ thĩna ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ hena kĩndũ kĩretirwo concession nĩ concession nĩ rĩrĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũgũagũa na kuga atĩrĩrĩ nĩ ma no korwo kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩega no tikĩo mũrenda tema nginya hau haria no arikana nginya ta Pontius Pilate areherwo maundu maria areheirwo kireherwo Jesu na kireherwo mundu andu makiuga tureka atia turenda u kiri andu marenda nikio maneaguo president araigire atiriri it is after even kuria ratakwa nginya kuria andu aria mandaraga maranjirire we munene andu akire marenda ri manengere riu mutongoria wa bururi Dr. William Ruto arahundura watho uyu wa kigina arauga ni ucokio bunge makaucira ringi wajio ringi no ni arabira aracokeria bunge acio ngatho he mundu ndeiguire auga ati aru bunge mahana ta mundu wahagirwo thagiri mutwe kana mundu ikiurungu rwa bathi ni arabira amacokeria ngatho ni tondu wa wira uria mararutire no riri muingi naguo rogire atia uguo muingi rogire nikio gitumi kinene muno na ni mucemanio uracirirwo mathaa maingi ni atari kedimete aria mamutaraga ndino kona mundu gutaraga no ti murataguo advisors na diplomats andu meja wa aria aiguithani aria meguku maracirire muno kuria State House president arona uguo mwanjiranga ni wega na nganima watho uyu ri reke njokerie abunge nigetha mathie maurore ringi nigetha tunine tension iria i bururi thutha wa andu kumira makarurungana magatonya nginya bunge ya bururi president ni ari matu na ni araiguire na aracoka araiga atiriri Sunday kuria Nyahuru ni erire andu ethi ati ni akwenda gucemania nao na magia na gikaro nao na kaiga atiriri as I committed on Sunday I propose an engagement with young people to listen to their issues and agree with them on their priority areas of concern nginya maundu macio andu ethi marenda marĩrĩrio ri ni ekumathikiriria tuthie page 4 president ari State House utuko mugima kurari na ikundi igere cia andu hena gikundi kiho gitagwo hardliners hardliners wa githĩnji ni andu aria memirugamo miruru na ndungimeheria hau uguo eteketie niguo eteketie marerire president munene wa gũa we ukunania we mundu weak president ugetikire gwika uguo marakwira wagũa we koguo kurerwo ni ngathĩti turathoma ukuoneka we mundu mumocu we mutongoria we mumocu ni hardliners maramwiraga na marauga umocu nduri wakuruhanio na muthamaki. While the moderates held the position that more pressure on the pedal was akin to regime signing itself out of power, the hardliners stuck to their guns. Moderate re ure, moderate ne tawe.
Nani hadi raina okay tuge wewe moderate as an example. We moderate na ndi hadi raina neguo tumeothera ta example moderate marerire president ati wakinya maguta warekia maguta ni twathina ugu okinyererie ni ndi waria mareraga president kinyokia maguta kinyokia munene tondu wathi na mbere na gukinyereria ni tweka atia ni twaguthira hardliners maramwiraga atiriri tukuongerera kahiga nigetha kuguru kwa noga ri gaciko ka maguta ri gaikariro ni kahiga nigetha wathi fatari kahiga gakorwo kario gaikarire kanyamu ka gaciko ka maguta. President ni aramathikiriria othe agathikiriria Njoroge athikiriria Kamau agathikiriria mucoro na aca aramera andu itu bururi ni munene na ni wa bata eka itogo wagwe kwina angi mareraga president muthamaki huthira borithi huthira majeshi huthira hinya waku aramera aca andu aya heno ndu marauga andu aya heno ndu maratwira my sons and my daughters etu arametire heno ndu maramwirire no riri kwina andu marauririe president andu aya ni gathetie ndona rio rathoma andu aya maretwo yuthi ri undu ucio ngimeguka naguo ni uriku makarugamira ha ona tika uguo anama marera abunge mareria president atiriri riu munene to ningi ni wakiuga billion ehereri nona ithu turastikite ginya our lives nayo ri igwe a section of MPs are separately reached out to the president saying that they had already staked too much political capital for the government to retreat from pushing the bill through the bill. Kiutetire ni already ndamba de yakura kiuteti nigetha bill no hituke riu ri nie uguo ngethukiria kiuteti nigetha hituke ucoke umieherie ni ndatigwo ha wandiga ha munene wandiga ha kiuteti ni ndihota guteta ringi haya niki giatuma ndamaka wamakio niki wagithinje. Intelligence shared with the president indicated that the violent protesters separate from Gen Zs had been ferried in buses by politicians to keep on introducing an ethnic angle to the chaos. Taura icio ni wagutuhe na gikuyu mwiroreria atiriri ati kuratuika atiriri intelligence ira president araheirwo arerirwo atiriri kwina andu angi na ti Gen Z mararehetwo na bathi ni ateti nigetha mathukie bururi igwe na majiru kuga Ruto must go. Gen Z daga reject the bill nona kama igwe nigetha introduce an angle to the an ethnic angle to the chaos. According to sources who requested anonymity. Igwe wathiru ndeto ingi ni hokire oyo Ruciri ku ratutwara ri ni gwa thimu president arahuriirwo ni andu meruraya powerful western nations at the gulf nona kutugira maguta ni mararirie na muthamaki aya nona ruraya America na Britain na Switzerland Sweden Germany France mafururi manene maruraya ni mararirie na munene maramwira kinyokia maguta maramwira munene tiga uthikiri mahadiraina no tutano kahugwenda tucoke ha intelligence. Intelligence shared with the president indicated that the violent protesters separate from the Gen Zs. Kogo Gen Zs matire na mahitia. Ona mariko. Anake na iretu acio matire na mahitia ona mariko mekete. Ona murone makigira bunge. Matire mahitia Gen Zs. Aria maraingirire bunge marehetwo na bathi by politicians. Who are these politicians? We don't know. Na marehetwo ni kene politician nigetha mongerere kaundu ka ukabira thiini wa ndereti ino nigetha gutuike ni kabirana kana ni andu ana ugwiciria ni acio politicians tondu ukiri umuge Njoroge riu hau ni tweterere amarashire intelligence matina share na ithui no but intelligence shared with the president ona president ni arerirwo ati ndura marathukirie bunge na maraingiririe bunge ti Gen Z na ndamenya mabururi maria arataito Gen Z tu eregeria. Takadha soka tumetwere Gen Z nyinyi sio mleta ngori.
etiguo nitwerwo intelligence ni rashirwo na president atendera marathukirie bururi murigo cio ndwakuithio Gen Z irari mufarafara gwika maandamano ma thayo no atongoria amwe matarakenaga marenda kuthira kamwaka kau mararehe andu nigetha mathukirie who are these leaders ara marokire guthukiria Gen Z no turuo ni urashire intelligence no toni gatheti yandikite na kumumenya no hinya tondu ndaigwa no turegwo ni kumamenya no ndaigwa mo intelligence na ntoko mukora gatheti ni mo intelligence etigo tukumenya no nie ni ndakenio ni arata itu Kenya ni yendetwo yes twi mabũrũri matwendete muno mwiroreri na ngatho kurio twina bũrũri wa United Kingdom yo ni Ngeretha Belgium Ubelgiji Canada Denmark Finland Germany yo ni Germany Ireland Netherlands Norway Estonia Sweden Romania na United States of America acio ni arata itu ndunai na mwarabu haha ndakiona Gulf states acio matiandikitwo mari arata they are not our friends no acio ni ta gukenerera they are business partners arata a bũrũri wa Kenya our friends like nie jokera arata itu United Kingdom Belgium Canada Denmark Finland Germany Ireland Netherlands Norway Estonia Sweden Romania and the United States of America acio ni arata a Kenya acio ni arata itu Njoroge acio ni mararugamire na ithue na acio ni andu aria tubati kurugamaga nao those are our friends no ndiraconokaga muno tukirorerwo ni mabũrũri maria mangi tugithondeka headlines acio ngi magitunyururia aya ni tha maratwiguagira jirani witu ni aritie ariugi atia aigaga Kenya kwa ungua ona toko ne gukena marakena arata itu akionania aya na guku ni kuona tufa aya ru ni arata aya na turugamage nao mararugama na ithu aya mati marekia Kenya mabũrũri mau ndakugwetera hau acio ni arata itu na niguongerera Switzerland aya nio marugamaga na Kenya acio giothe ni biashara tuhuraga nao no ri kuracoka gwatikatire mundu gwitoka mau ona twarikia hau ri ona president yateaniria biru eno ri hena kindu kingi ukorwa kingethanira nakio kuratikatire the president and his advisors face the central dilemma of youth unemployment hau ni mego hau ri undu cio ni megucemania naguo horo wa youth na mawira they must ward off a large number of youths from sinking into despondency and becoming a crime problem for the country nikuga mwanake muthomu aga wira ri ni ugwati arendu eki atia wa mbere ni ugwati kuri bururi tondu mundu ucio no aribatara kuria reke twambe tutikire atiriri mundu we wira no tari wira ni aribatara basic needs irio nguo na gwa guikara na anake itu na iritu itu he kindu kiramagia muno gukorwo ati arona aciari ake mamuthomithirie magitiga matari kindu riu ni aramarora kona we ena thina tondu ndari bia na aciari ao matiri na kindu ni manjitie gukinyira mithina mahirira mariri ndi aciari cio makoma gibatara uteithio president agikone ndamuiguire wega irari na ndaina karamu na karatathi akiaria ri ni araugire ne kwenda kugia na gikara na uthi tiguo uguo ni gukwario uria youth anake aitu aya athomu meguteithika ona rotari muthomu no eguteithikira haha no kiuria giakwa githinji ni riri ni ameguthi metha-ini ya muthamaki ha igwe nona uhoro wa andu ethi kwaga wira ni wageretio ni Kibaki mwai wa Kibaki arehire kindu getagwo kazi kwa vijana program nake president Uhuru ni arehire kindu kiretwo initiated 2 youth employment programs na ciothe ri ciacokire kurehe maundu maritu megi nginya uhoro wa implementation na uhoro wa mbeca gucerithirio na mathina mangi na kwaga mbia president William Ruto ri he maundu okite na momere na okite na uhoro wa waki wa nyumba kuria youth mangiona mawira githitiguo niguo gaciandikite na undu ucio ngiri ni athondeke kindu kiretwo digital super highway tondu kuria mitambo-ini ya internet ri no tumihuthire wega na tuthukume mbeca by the internet ni ri mbeca ona kwi maira maingi muno na gukira maria makoragwo na guku physical world na me mbeca nyingi muno na mbeca njega riu kiria kirabatarania ni maundu maya ma internet mekirirwo muno tuone mawira Njoroge no utinde gwaku nyumba na laptop na hwaini ri wina gia kuria
by then niguo to nginya twandĩkwo ma office to nginya no umenyite uguo kibe nĩ anjĩraga nĩ athomithagi maũndũ maya no ikare uguo na laptop yaku mathaa matano tu wĩ nyũmba ũkirĩte o hau ũgĩka ũndũ wĩna ũgima na ũthũkũme yathũra rĩrĩ irumi ũtire kũu irumi no rĩu nĩguo ũrĩa kũratuĩka gũtirĩ kĩndũ ũgwati bũrũri-inĩ wa Kenya kangĩkorwo kĩ ũgwati ta mũndũ mwĩthĩ ũtarĩ ũndũ areka mũndũ ũcio na hinya nena time nikio maretherwo rĩrĩ ui mareke ndige tondũ ndĩariu atĩ ndĩratetera president mũno no president nĩ ndeuga ũrĩa ugaga nikio president arauga ũhoro wa waki wa nyũmba kana ti tuthiaga gũthũkũma fundi arĩhagwo atĩa mathi gwaka nyũmba fundi mũndũ wa moko rĩu ararĩhwo 600 nginya 1000 kũringana nĩkũ nake mũndũ wa moko ararĩhwo kuma 15 nginya 2000 kũringana nĩkũ twarie marĩ wĩna 2000 ndũngĩhota then ũhoro wa internet building a national digital superhighway iyo nayo ĩkĩrĩrwo biũ akon nĩ laptop ciroka Kenya rĩ nacio niyo no njuge ciũke itarĩ tax ona rĩrĩ ona hotspots ciko si free tuciũthĩre gũthũkũma mũndũ mwĩthĩ athiĩ handũ hena hotspot rĩ akandĩka kaũndũ gake kana create content yake agathũkũma kĩrĩa arathũkũma akainũka tuona wĩra nja ya Kenya rĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ tondũ he mũndũ ũraugire atĩ ndathomire arute wĩra nja njũrĩga wa gĩthĩnji ndĩna arata aingĩ mũno nawe wĩnao merũraya na marutaga mawĩra na mathũkũmaga ona gũtũkĩra ona rĩ kĩndũ kĩngĩ kũmera rĩ kũrĩ andũ aitũ a Kenya memĩte gũkũ magathi makandĩka andũ nginya a mabũrũri mau marĩ ta rĩu ngĩrĩ na Remo ndimwaũra Remo ũrĩa wa Kĩamba aumire o gũkũ agĩthi kũrĩa na nĩ okaga gũkũrĩa kwenda na nĩ andĩkĩte andũ tutige kuga atĩ tũtigũthiĩ mama hitiere kenyiria ndĩnoraga na ruta mũru ũgetha mwega ambe woe wĩra ũcio woka agowero thiĩ Dubai thiĩ rute wĩra kũu akorwo nĩ Korea akorwo nĩ South Africa nĩ hau ũngĩthiĩ tondũ ũrenda gwaka bũrũri wa Kenya kĩrĩa wathũkũma na kũkĩrehe gũkũ nĩ gĩgwaka tũgĩthiĩ page 5 rĩ no matige thirikari ĩtiĩ gwĩka maũndũ mamwe na hitho ĩni yes tondũ nao macokete gũtũmaga andũ wao hau nĩ ngwaria maũndũ maya matige gwĩkagwo na hitho tũkeragwo hena mawĩra 10,000 mekũna mawĩra 20,000 mekũna na kũrabatarania kĩna matigage gũtuĩka atĩ onao marĩtũmaga arata na bamĩrĩ ciao na ndũrĩrĩ ciao ona kaũndũ kangĩ ngwenda kũgweta na gaka nĩ kaũndũ njiguĩte nĩ andũ mandũmĩte kama unaona hĩndĩ ya kũroyanwo discipline forces either jeshi borithi thigari cia njera thigari cia whatever icio maira mau makĩoyanwo rĩ nĩ ũkoraga andũ nĩ matengerithio kĩharo andũ magatengera piu mũndũ agatengera mũndũ nginya magego make gũtirĩ rĩmwe rĩenyoku ona gũtirĩ riumu na maratathi marĩa mothe marendekane namo no mokego mũndũ ũcio ndanoywo tondũ he ũrĩa ũrarĩ oywo aya marekaga atĩrĩrĩ hĩndĩ arirwo nĩ captain wa Muigai ya Kongo wa Muigai anjĩrire wĩtagwo atĩ ũndũ ũcio wĩra ũtarĩ mũcara wĩtagwo atĩa wĩra wa kĩraĩ kana tũngĩwĩta he kiugo gĩa Gĩkũyũ ogĩgĩciragia rĩ ke describe ũgakora atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ nginya ndanenyera ndanekithio ma exercises mau mekagwo ndanageririo njĩra iria ciothe ciĩkagwo no kaigua mũndũ ũcio nĩ oyũ nĩ ndĩrenda wĩtagwo wa gĩtatĩ one kũrutithio wa gĩtatĩ matindaga gĩtatĩ nĩ kũrutithio wa gĩtatĩ atĩ ũkona bibiũ anake tu na airĩtu tu matengerithio kĩharo tuge gĩa kĩrigiti kana gĩa gĩthũngũri maita 10 mwacoka mwatengerio mumĩtwo thutha nĩ Land Rover we wang'ang'ana watengera warĩkia no ndũnoywo na wacoka wathikĩrĩria rĩ nĩ kũroirwo andũ 10 kwanyu na maroirwo arĩa rĩrĩ meraini-inĩ ya mũnene rĩu tũgũkĩenda atĩrĩrĩ maũndũ maya magĩoywo rĩ nĩkĩo andũ athĩ magĩka atĩa makĩrakara tondũ wa kũrutithio wa gĩtatĩ na rĩu ndĩramenya andũ athĩ nĩ marĩthiaga hau makoria mũnene ũcio afande atĩrĩrĩ afande mimi nimekuja number 1 mbona sijachukuliwa huyu amechukuliwa kama ũhoro wa waragania nĩ ũgũ nĩ ũgũka nĩ ũkuoneka yuthi ĩkĩte wega mũno nĩ acenjia kaũndũ kega our sons inyuĩ mũtirĩ criminal so that president nĩacokire aracenjia mĩario you are our sons you are our daughters nĩ mũgũtũma bũrũri ũcenjie mũno my sons and my daughters good morning bũrũri ũyũ nĩ ũgũcenjia page 6 nake deputy president nĩ arĩa itũrũrire ira ici nĩ wagũtũhe arambiri arauga atĩ nĩ ndona Kenya methome haga kona-inĩ ũrĩa handĩkĩtwo haha handĩkĩtwo kona-inĩ biũ handĩkĩtwo na rangi mũirũ biũ mũcamu I have been sidelined in the government ũguo nĩ kuga atĩ wĩra maitũ
ati deputy president ni araiga atiriri maito ati maundu marekwo na ndarerwo. Imagine maito tondu ni njue maito ni endete andu aya akimathura akimathura amathuria marieri na anyineire rwimbo agokira tene anyineire agokira tene agithia githura William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua akiuga Ruto akorwe president na Rigathi akorwe ari deputy president tugicoka tukimehitithia muthenya Farigici kuria Kasarani no ririkane muthenya Farigici tukimehitithia kuria Kasarani makiajia wira umuthi uyu Rigathi wa Gachagua na ni wa guthurwo ti wa kwamurwo ni guthurwo athurirwo umuthi Rigathi wa Gachagua has been sidelined maundu mareko thirikari ni Rigathi atoi deputy president araiga atiriri wa Gachagua ni muikia nja arambiri arorota mundu gwitwo Nurdin Haji uria no tongoragia ruhonge rwa ugacero guku bururi ni wetagwo NIS arera mundu cio gwitwo Nurdin Haji atiriri we niwe waregire kwira president uria ground ihana maundu mama matingiakora president tutingiagea na mirurungano na tutingiagea na andu mekuragwo Kamau nanyita muno ndikire horo ini uyu haya riu deputy president aracoka araiga atiriri ati gucokete kwirwo maundu na nderagwo riu arenda mo director general wa NIS atige wira tondu araiga atiriri niguo araiga mundu ariga maundu maritui mane maundu maritu Kamau ndugitwire ni mariku ati there had been attempts kwena mageria to sideline him in the government magwikia Gachagua nja and Mr. Gachagua blamed the NIS na andu aria arakuithia murigo ucio ni andu intelligence because they are referred to as the president ears based on their job achio nio maheaga munene uhoro niwe muthamaki aheaga uhoro rucine ni intelligence rucine arokagirio ndeto akerwo tari ona ni mwire thaa ici Njoroge na Kamau ni gatheti maramuramura na marauga ono president aheaga uhoro o muthenya wa bururi o rucine atananywa cai aba kuhe uhoro I sympathize with my boss because this information was not available to him. Ngaigwira muthamaki tha na munene wakwa riu ni Gachagua roiga tondu ndeto ici ndaheirwo na intelligence cia maandamano. If he knew he wouldn't have asked his party's legislators to pass it. Ndagerire abunge akiama giake makahitukie intelligence niyo ya gwithia president. We have a dysfunctional NIS. Ogo ni kuga atia. Ogo ni dysfunctional ni kuga atia Njoroge. Tuire tiga ukira. Dysfunctional NIS. Ati ndiaruta wira ni ta makorogoco. Ego nyendete ando intelligence. Intelligence ni tukumenya. Ni tukumenya. Jigwa nyendete kiundu ni ona ingekiruta wira na guku. Intelligence. Ukorogo ihana we mu intelligence. Ndaiga kaundu twarikia ukandika no jigwa mandikaga report matire ndumekaga mandikaga report akaiga atiriri Kamau githiji ona thaa icio utakikande wa intelligence githiji timoke ona thaa icio mataki rori ati ni ukumenya ucio na intelligence ndungimumenya te ru no menyire munene wao uria tuonaga no ayange utakimoi but jiguaga ndoma matirumagira anyone. You must be a person of interest. Of interest. No ginya either we na influence. No, wendo gikora ku baro rumiriro. Kana wika undu uramenyire kana wika undu uroiga. No ti mundu wothe. Haya. Riu ri hena kindu kingi Gachagua araririe gia fata. Araugire atia muthamaki. Araigire atiriri. Ni araigire the DP also asked the president to consider compensating families of those who lost their lives during the protests. Andu aria marakuire maandamano-ini maya thirikari eciria uria family ciao cingiona kindu uria mangigirio maithori ni bururi uria mangigirio maithori ni thirikari ucio ni deputy president wa bururi uraugire uguo ne Mombasa
The DP also asked, Mr. Gachagua also called on the president to reconsider his decision to flatten structures built on riparian land along River Nairobi. Oho, nini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua mutongoria wa Kirima ni aroririe president arore ringi uhoro uyu wa guthariria ndo nyumba aria maikaraga hakuhi na inyumba iria koratuka ciakitwo rũĩ-inĩ rwa Nairobi nena guku Mathare na guku guo Mukuru guothe tondu raiga atiriri it is unjust tikihoto the compensation of building owners 10,000 shillings kuhe andu aria makite nyumba icio ciringi 10,000 while they were possessing genuine title deeds to the land na marakiri na title ciama cia migunda iyo kana brought icio maratharirio. It remains to be seen whether the president will hit his deputy's calls. Ni tugwetera tuone kana muthamaki wa bururi ni ekuigua uria mutongoria wa Kirima aramwirire. Na message yake kwa Gen Z. I call upon Gen Z to tell us who to engage with because they are leaderless and have no structure. Ciana citu youth anake na iretu ni tukwenda mutwire atiriri no tukwaria nake no mutongoria wanyu tondu tutie turona no uramutongoria oke metha-ini nigetha maranirie. Why? There may be attempts by some young people among us to bring their own people to us. Tondu no ukore kwe andu mekwirwo nio atongoria yuthi mathi makone president na deputy president bathe njorogere kenjokere wega nigetha gaka koyo TikTok etiguo niguo kende gacokere wega anake aito na airetu aito andu a Gen Z murerwo atiriri ni deputy president no oguka kwaraniria na thirikari nia anyu meguka kwaria na thirikari tondu president ni araigire ni arenda kumwitari no guka arugamirire andu acio ethi tondu mutikigene nyothe hau one tondu guoya uria weho ni riri ni mwetwo kwota kuingiria andu angi matari nyue matuike nio meguthi kwaria maundu ma yuthi ni onyita ni he gutonya andu angi njoroge mauge nio arugamiria Gen Z riu Gen Z ni marorio atiriri no wanyu uguthie kwaria na athamaki no guikara metha-ini na anene nigetha arehe mateta nigetha kugia na kwaraniria. Haya gathiti ino ni gathiti gano Njogothi ya cogotha na kiningi. Haya his decision to hold a separate press briefing from that of the president raised eyebrows. Gathiti macio gucogotha mwiro riri munike tukenaga nikio tumwira uria gathiti rega ti uria thio turenda kuga ni thio tuthoma gathiti nona ni ajie cogothi ati igwere maiga ati muthenya wa Tuesday the president arakarite kuria State House ri deputy president Mobatha ndanoka State House na kuria Mobatha nginya ni arera andu atiriri arariria igwe he cut a solemn demeanor, even going to an extent of calling a moment of silence in honor of those who died during the protests. Nona aya magitwo criminals ri oya gitana criminal toniguo gathiti but that's what he has said, timing the chaos as treasoners. And some of the not kana president yes Tuesday hwaini deputy wake gathikire kuri gucaria kaundu rakije gucaria kaundu karia tutaraharora ati deputy danoka State House Tuesday acoka hindi president arakarite akiaria guku ri we arathi nginya kwira andu aria nginya twambe turugame turirikane andu aria mekire atia makuire rajira kama ni gatheti tinie. It is the newspaper, it is not me. Because now political observers are questioning whether things are rosy between the DP and his boss. Tadie page ege. Mwirore ni ithio ira itu ni kwira mwirore ria kuri agatua matua make. Tadie page ke. Ni ndirauma. Turekirie ha ndo twara tadie page ege. Tadie page ege kata weti ndo hamwe. Ya page 12. Page 12. Kamau ira rucini ri kwendeta ira imerete bururi cia ati kuraina njuragano nene muno kundu gwitagwo Githurai riu kwina conflicting death toll
nonya ama makaiga kuroragirwo andu aingi ege macoka makaiga no borithi kuringana nao gutirai na andũ tacio riu turarigwo atiriri uhoro wa kuheana ndeto ri andu maritikagia u tondu there are reports of at least 53 Kenyans dying but President William Ruto put the number at 6. No Anita. At City Mortuary in Nairobi, tens of desperate families showed up in search of their children who went missing from Tuesday afternoon. Chama ginya hau. Nani kama conflicting reports. Reke tutike andu akwiraga andu ria kuri. Tondu tha no tukinyite hidari tukinyite kama ni hidari ya utandawazi. Utandawazi ni kuga atiriri ndungihitha undu forever. Yona hii? Tondu kurati katiriri ati kuna gikundi kiretwo the Police Reforms Working Group. Marega tikwenda data marakwite Githurai. Yoga ni mirwo kwaria. Ndari mo kwaria. Tuthie page ige. Ni hotekire. Ndari mo kwaria. Ha tuthie page 14. Ati ni andu atandatu niguo president aroiga. Ndari mo kwaria. Nitwirwo ma. Let's be told the truth. Na wega wa media ni kuga ki? The truth. Na mundu rogitwira ma ni Gachagua. Truthful men. Haya, page 14 turerwa atiriri. Andu aya ningi matirakena. Bretton Woods institutions. Andu aya ni megututigithia. Aya metagwo IMF. Andu aya ona nio ngotoge gukuithia murigo. Aya ona nio maratuma bururi ukugena chaos. IMF ni eherere Kenya. No, it is deflecting the blame. Directed at it. No, ni marerirwo ni Kenya. Kenya ni madigi makona atiriri. President itu ahitidikitwo kona acari ni IMF. Kari ni kwa ngai kwa IMF. Andu aya ni kimatukuiri ou. A senior official at the fund ni IMF mundu munene muno kwa aya makombe no tutikore hoyo told the nation on Tuesday that the lender will not back down on the condition it has imposed on Kenya. Igua ma ura tuhinyiririo na IMF ati matikugwa ati IMF iroiga ati chachokera wa githungu a senior official at the fund kwa IMF aroigire told the nation on Tuesday that the lender arerire gatheti no ya Nation kuri wa keri ati they will not back down on the condition it has imposed on Kenya to iron out matters in revenue spending. Matikogo wanguwa hakinya ni ohoro wegie bururi wa Kenya na uhuthiri wa mbeca. No magacoka makaiga atiriri lending spending hau ni hega lending spending ri mbeca iria matukombagira tukaga nacio tondu haria marauga there is a lot of luxury in government which we found to be the real cause of pain in the people. Ndama support riu IMF ni hega no te guthomeria story o wega IMF ti oru in fact I withdraw and apologize. IMF ti oru we ndu guthomeria haria ho Asha kuratika atiri ni Kenya maragiri atiriri ni maronire atiri matho mamwe marehetwo ni andu ya IMF ri IMF njoroge yauga atiriri twamukombera mbeca ri mwikaga atia nacio etiguo ni uru hau ni uru gufuata lending spending no ginya thirikari kuratika ina luxury nyingi muno. Yes niguo ndakuria atiriri ni hena mahitia IMF igifuata mbeca ici mato ni uri irahuthika. Asha good wakeri thirikari ina witangi na corruption he mahitia IMF makiuga uguo domera haria ho there is a lot of luxury in government which we found to be the real cause of pain to the Kenyans. Yes thirikari no ina witangi muingi muno nikio andu maraturwo. Fair enough and that is true. No mao magacoka mageka atiriri mbeca maratukombera oru muno maratukombera na interest iguru muno no negotiataga marakenya twina thina ni mamenyete twina thina makamenya twina thina kama utanete ko ukora mundu raririo mwire mutu kumwendirie matano ri na ndari mwire akauri hai matandatu egukiriha ni egugikua hau niguo njoroge onao mawatho mamwe magathikaga ri they are not fair but how hariri how there is a lot of luxury in government na tuikarire muno gatheti-ini imwe atuone cartoon page 17 biraro cito ni irakinye kure Hairi me Hairi
Na marathire na gatheti na gatheti ndege itu yake IQ the pride of Africa na ramakinyia makinya na the pride of Africa ni marerwa mugeka mutune macuke kuma ndege ya Kenya Airways kore Haiti. The pride of Africa ni aradi na ruma kinyari ndaito ne mata bururi wa Haiti ri ndake tuone kataba tuone mwirori ambia katuni kau mwirori urona ni ka ndege ya Kenya Airways na heundo marerwo ni maradi hairi mekiro mugeka mutune na mugeka uyu wina nene becia mwaki na mundu amera atiri Kenya Police welcome to the barbecue welcome to the barbecue na no menya na ngane maheheti andu angi tondu riri he kijiko na hena ndogo kireto Haiti na hena ndogo na hena gatong ne gato kana gakunyita nyama kihihio no gasi gatira ne nyona ga ndego wa salvidi nako mena washira kanyitete ne ndona gatongu hau koguo barbecue ring ari nyitaga mundu agaikia hau one akagarura na gatong akagarura na gatongu ta mutura akaneano na hau ario ni wona mugeka uyu wothe we mwaki na kiriko ria kihana na gitogo kiria kirauma riko kune kuo mari mutikorie mego ku Haiti marakinyire hwai na Kenya Airways the pride of Africa na metererwo wega pio na mugeka mutune terere joro kama turekerie kaundo kau ka munenere wakona ate kaugo gatheti oria kioria ka munene uyu akiariri Nairobi no yugia Mombasa na noigwa ati intelligence iraheanwo na deputy president ndarakindu arerwo kandu kau ka munene kwira andu marugame maririkane aria makuite no yo ngena akarugete ne criminals ire eduona no gwiciria ndeciria haya kaundo gaka ka munene deputy president kwira munene atiriri andu amaratharirio nyumba na guku uri amwe ginya migunda yo ni yao na mena title genuine ucoke onegere mundu ena title genuine ya Nairobi ciringi 10,000 tita kumutwira mata undu ucio roiga atia tucokererie na gatheti wa Daily The Standard. Thank you Kamal. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene, and Thomas. Oh, my Lord. Please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on View Sasa. He has risen. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587.
O muthenya thaa 2 cia hwaini Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩ ũrore wirorere rugano rwa gugucanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo mũthingi wa family maĩ maku mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma family weuma nyũmba yakwa Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inoro TV. Njoroge. Yes. Wa githĩnji. Njoroge wa githĩnji. Yes. Mũgĩkũrete kaga yes. Njoroge wa githĩnji. Oi. Ngoro itihananaga. Yes. Nĩ ũyũ ũguo. Ngoro itihananaga Njoroge wa githĩnji. Ngoro yaku tio yako. Ngoro itihananaga. Na ndũkanjũrie ndũiga ũguo nĩkĩ? No ngoro itihananaga. No ngĩcoka thutha hanini tũkĩmuramura ũrĩa twarĩkĩrĩria. Ngoro itiĩkaga atĩa? Itihananaga. Tũthi ngathĩti ya The Standard. President gives in to Gen Zs. President nĩaragũagũire, nĩaretĩkĩrire, nĩaraiguire makaya, nĩaraiguire kĩrĩro kĩa yuthi, kĩa anake na irĩtu a bũrũri wa Kenya. President nĩaramathikĩrĩirie na nĩareheririe watho ũyũ araugire ndekũcaina no he mũndũ ũranjĩria nga president na hinya wa kũwithdraw. Araũcokia bunge. Bunge angĩakũũcokia akire rĩ thikũ 14 watuĩka watho. No rĩu tondũ nĩaũcokia rĩ ndũgũtuĩka. He marũa agĩrĩire kwandĩka metagwo memorandum. Atĩ ndarĩ na hinya ũcio. Nĩekwandĩka we ndangĩhota kwĩ withdraw. No oigire araigire nĩatarĩte ambunge ake kũringana na ũrĩa araririe rĩ araigire to be subsequently withdrawn. Haya nĩaretire anake na irĩtu aitũ sons and daughters ake arametire ciana ciakwa. Ciana cia niĩ ciana ciakwa iyo ametete criminals and traitors. Taũra ametete mĩkora na akunyanĩri. Ngai aketa ciana citũ traitor Kamau rĩ traitor nĩ mũndũ mũkunyanĩri. Akameta ũguo thutha wa kũmũthura ageta ciana citũ ũguo igetie haki yao yuthi agetie haki yayo igetwo andũ aya magetwo traitors. Andũ aya ũrona haha mũgwanja nĩ amwe a 23 arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩyo na ti 6 tondũ president araugĩte. Nanyita we araugĩte 6 no rĩu matarĩtwo nĩ andũ 23. No ũyũ nĩkĩo ũraigua Gachagua akiuga intelligence nĩ ĩrabĩru bũrũri ũyũ. Makĩgire kwĩra president nĩ andũ igana makuĩte. Rĩu president arauga nĩ 6 no tũrona haha nĩ andũ 23. Koguo rĩ na angĩ aingĩ hihi aya ngĩkũratuĩka rĩ intelligence bado nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo wĩ andũ arĩa makuĩte. Yes. Nikĩo ererwo intelligence ĩno nĩ tũhũ. Nĩkĩo mohoro marathire KU rifaro marakautire andũ matigĩtwo kũu. Yani ugakora gũtirĩ na andũ a tigara marehetwo mocarĩ. Rĩu yani nĩwona kwĩna ũhoro wa maheni Kamau kana rĩrĩ kuna kwĩhena mehe ndeto itarĩ na njĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩrwo kwĩ Mũkenya takio no horo kima wa maheni kuma kwĩ mũndũ wa thirikari yagire kũheana ona kabecererwo kũheana ũhoro no iheane ma na mũno president Njoroge. The president would rather wait. Yes. Uhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Wena thirigwo tuhana media rĩ tutihana andũ a social media. Ithuĩ twetagĩrĩra. Ithuĩ no twĩtĩkĩre mwambe mu break news. Muthie toka toyanĩte ndeto cia ma. Tondũ gũteng'era ti kuo gũkorwo wĩ ma. Ona ti kuo fact is not fact. Ona Njoroge intelligence nĩ ragũthia president. Riu reke twambĩtĩrwo ngathĩti-inĩ raiga atĩ iratwĩra atĩrĩrĩ andũ ethĩ bado no maraiga ũmũthĩ nĩ mekũrũrũngana na atĩ ũmũthĩ mekũka na namba nene gũkĩrĩria mararĩ nacio. Marenda atĩ ũmũthĩ mebangĩte atĩ ũmũthĩ. Youth are adamant that they will turn up in even bigger numbers for today's demonstration. Ngathĩti raiga megũthikũ marorete kũ maraigaga marenda gũkathingira Wairegi. Okay.
haya undu ucio ungi military personnel deployed in Nairobi but the matter is still in court. Nä kå rathirwo igoti-inä kå giria horo wa jeshi gå ka taåni kå ng'eng'ana na andå arä a maretia kä hoto kä ao kä a maandamano. Må mbunge å gwä two Kasudi aroiga thå ciake nä cio iratharä kä ire gwake nake må mbunge wa Kieni etagwo Tawe må rå wa Wainaina Njoroge Wainaina arauga arathire hathara nä å ndå wa gå ikia kura ya yes. Supermarket ciake cietagwo Cieni iria gå tharä kä rwo arathĩnire na muthenya ũmwe mweshimiwa. Mũndũ ũrarĩ na indo irathire na muthenya ũcio arathĩnire na muthenya ũmwe niguo mũmbunge wa Kieni ndarĩ ona kĩtha ici ona kĩ na rĩu kwanja ũmenye rĩ tiga nguo ya mwĩrĩ rĩu ũndũ mweshimiwa etagwo Wainaina Cieni Wainaina rĩ akĩte nduka ciake before ona ingĩrĩte gũtuĩka mũciaca akite tene akitie ndi arathurirwo wira uria athurwo atũrĩte rĩrĩa gũtuĩka mũmbunge to magĩtũra macindana na kanini kega rĩ orĩra ingĩra gwatuĩka wĩra wake nĩguo wamunĩrĩra kĩ utonga wake. Ndakwĩra Cieni atigĩtwo na nguo ya mwĩrĩ tu arathĩnire na muthenya ũmwe tondũ wa gũikia yes. No nĩwaigua deputy president nĩ atwĩra atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrahenetio ĩkerwo nĩ kwega na ti kwega thirikari ona ithuĩ turarĩ haha Kamau na tukaiga andu matirenda kumenya kana bill muswada wa watho ni mwega kana ni mũru matirada nĩ gukenio nĩ Gachagua muno deputy president Rigathi wa Gachagua akoretwo akiuga thikĩrĩria andũ no arikana nĩ akoretwo akiuga by the way listen to na akauga andũ nĩo our boss itu nĩ andũ akoretwo akiuga thikĩrĩria anjĩria atĩrĩrĩ twĩkogoyo listen to the ground Kamau ona yo thikĩrĩria ground nĩguo anjĩria twĩkogo ona ũgathikĩrĩria andũ aya ene no aragio kang'ethe ajeta kang'ethe wathikĩrĩria andũ aya ũrĩa kang'ethe wathikĩrĩria ajĩria na kang'ethe ũgathikĩrĩria andũ arĩa yes na nĩguo andũ nĩ mabati gũthikĩrĩrio rĩu tondũ indo ciaku nĩ ciacinwo o kaũndũ kahũthũ ngĩrekire andũ nĩ marakwĩra tũrenda ũũ wengi wape Kamau wengi wape ate Cieni supermarket no gwere ai mwere ndari kindu atigitwo nakio. He has paid the ultimate price for voting yes. Kwada ete friends ake tuli page 2 etigo ete friends ciake asa andu matiramuigwa andu Kenya ege ari ono getonere thoma message ira maraiga ri matiramuigwira tha tondu kuratuika atiriri kama no arikana uria koimburi araugite arikana mubugaji no it confirmed no araugite horo cio nire kiri kinya news no data cia koimburi it confirmed no nake koimburi ni akwendwo mumwite hamu acirithio muno tondu etwaria ma tagakorwo akihurithia andu aya onake ha tutigetekie muno ningi uria aroigire tutari na uma Njoroge kana atia brother ndetekania nawe no horo cio no aripotirwo in the media koguo ni auririo ciuria tondu ni abati urio ciuria twarie ma mere kuma twari mugikuni wa ma na kihoto ni onire mundu akinengerwo ciringi igiri nyitanu milioni igiri aragura mahirwo milioni ni onire na maitho make koimburi ni cianeano milioni nigetha koimbure ndeto icio ciuria icio ni abati urio tondu gatuma maigia atiriri atucio rahirwo no milioni igiri ekire stoko nona no aratuma nginya makuithio murigongi tuthii page tu tuone mutumia orarira na nie nderirwo ni kung'wa muiga ndikanarie ndeto itaruire. Haya nona page tu iratuonia mutumia urarira etagwo Edith Wanjiku na iki nikio kindu kira ndirahoyaga Ngai gitikana handike muciari ndakana hurirwo thimu erwo atiriri niwe nyina wang'ania maitu arahurirwo thimu arerwo muruguo wa miaka 19 wetagwo Ibrahim Kamau ni arathona ni akua Kamau akua ke Njoroge Kamau akua ke Kenya National Human Rights Commission iraiga atiriri police response was excessively harsh garana ya kori okay tondu maraiga atiriri we witnessed and saw the use of live bullets togire ku nona rubber bullets
ona mai ma marahuro namo ni mega giko ni mako ma disperse nema no rithathi kama rithathi ena rithathi no ndire sorry ya somoka ndire sorry Githurai na kuo ri tutiturerwo iyo kwara arabu kwarathukirio mishinga makiria ya 758 na andu acio ati mekurathukia matekwenda kumenya haria rithathi iregwa kana kiria rikora Githurai kwa hau kianda iko hau kianda ketuonio ngatheti hau kianda oi ngai andu a Githurai morio ki na ngatheti iratwira ati riu nigetha wone kwina andu mataraheana ndeto uria ciri ngatheti iratwira ati riri gwathiria ati riri Kamau niki morio ki ni ndoria Githurai ki orio ki gwathiria ati riri niki meka mahitiria u kurari Githurai miena yeri ya Thika Road no na Githurai kire gya 44 na 45 morio ki according to police tondu borithi riu hano tu umenye uru wa borithi na haha jarie mahari eriri borithi no matuhe kiria mwena uria marenda tuigue nanyita but according to them tondu nio official source etiguo yeah the official source ati marathukirie 758 bullets including 740 rounds of 7.62 blanks or ingesiali blanks by the way Sierra thukagirio andu ni ndanyita 758 ri 740 ri ciari blanks musiganiro thukagio no arikana mururu motu nduri kindu waruta nduri kindu waruta koguo 758 no 740 ri ciari na rithathi oguo ci 18 nicio cia nina 18 nicio ciari na rithathi iria ciandegwo ci disperse andu marehetwo hamwe 3,000 na gwaracoka gwatika atiriri kuringana na borithi ri andu aria makuire ni andu atatu makua niki marorio ki na ni haki yao gwika maandamano ati ni macina ngari ya borithi na andu 20 na borithi 20 they were injured and treated to various hospitals. Joroge uyu ni kwariri maundu ma Githurai-ini ri iyo tuko iyo ithuke turera goira rucine andu ni maiguire micinga ya kirathukio haya no ni twero ati micinga yarathukirio 750 rithathi ciarathukirio 750 no 740 ciari na rithathi ciari rithathi tari yari mucinga rero thukagio tari rithathi ndiragia na anja ya andu a Githurai morio ki watikati mari na maandamano mao magicoka magithiurukiria ngari cia borithi na magicicina maandamano makire kundu guothe kwari hwaini niko gutari maandamano so the police found nigetha gutuike Githurai-ini kuo tu gwathio gwekwa maundu maya ati people attacked the police makimeraga kwani utatua sisi wote andu makorire na menda kuingira nginya borithi kuringana na borithi no riu tungiuria a Kenya nio magitwira uria kwari tondu ndiracokire kuona gucoka gwitikia maundu mamwe na mwena omwe ni guturehera thina na ndikia mohoro no handu harakua mundu Njoroge handu harakua mundu handu thakame iraitika mujitekerie nie ngaria tondu ti kihoto kuraga mundu taru mwana kio kama uorioke ti kihoto mundu gukuragwo hatie na kioto gya kuraga mundu wajuraga niki wajuria ki na ni haki yako ndirafuata hatire mundu we na kihoto gya kuraga uri ungi na nikionaga nginya death sentence ni heririo thini wa matho ma Kenya no uguo ni mundu agitwirwo gwitwo Kenya ngai niwe mwene muoyo ngai ni wagirwo kweheria thino no ti mundu ono ngikwo wi muru atia ni ndirona atia rimwe borithi ri ni maratuma andu amarakara mao na mathuguta mao mongerereke muno ni uria maradili na situation taru ni ndake ona maitu haha wanji kwakirira mwana wake Kamau arakuire ngaigua ta ingithie kuona ni ngugitimateithia mundu ndagirwo kuraga uri ungi uranjuraga tondu wa power why muoyo ni wa Ngai ni atia ai andu aya ni matige kuraga andu urashira ega pio that's the truth ni matige pio borithi mekwenda merwo hindi yothe ya mirurungano mahuthagire rubber bullets na mai ni matige pio kuraga mundu oro kuthira rithathi okwenda weherio ataikorwo ni hindi ni ona mari ugwatini mundu ndakoragwo ni anyitwo mundu ni anyitwo korena mahitia ini atia hii page 4 haria kianda riu andu intelligence megwikwa atia ndioi tondu deputy nauga mathietiega nio marafiria president wao ehere
ya gucoka uthi atia afu nĩ hanyitanu kuratwekire mundu witagwo Haji Nuruddin Haji tondu kwaria makamau ndindaigua ndeto cia NIS ikidiscusswo muingi-ini nĩ rwacigua ndagiciguire ira na nĩ rĩa mbere thikaraigua it's unprecedented nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana cia NIS tuiguaga ona kĩrĩa tuiguaga cia NIS tuiguaga atĩrĩrĩ mbeca ciao nginya itiondetagwo mundu ũyũ Nuruddin Haji aneo kwa NIS athire ingatĩte andũ kũu andũ arĩa mena experience andũ mena ũgĩ andũ matũrĩte kuo tondũ ena thĩna wa kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ inferiority complex terĩa akoragwo nao athire akĩingata andũ kũu akĩheragia akĩndimo nonia mũndũ ũrĩa ũragire wa NIS tokona mathĩna maumĩte hau Gachagua condemned NIS as a rogue agency twĩre nĩ kuga atĩa mũndũ rogue agency rogue nĩ mũndũ ũnotagĩrĩire gũkorwo akĩarĩrio na niĩ kĩndũ nyendĩire Gachagua nĩ kwaria ma is a truthful man ũguo NIS is a rogue agency na mahũthĩra mbia matoragio reminiscent of past abuses like abductions, extrajudicial killings and detention without trial. Era maitu. Ate maraturirikania miaka na hau kabere iria manyitaga andu migwate makoraga andu nange makahingirwo mategutwirwo matatuireirwo. We haya Gachagua raugire ni asadirainetwo matua maratuo ni thirikari no atariho venga nicio mborane no igwa wa Gachagua witu ndari thirikari matua maratuo atari hau oguo mathina maria thirikari no inamo matige kwithio rigathe wa Gachagua tathikiriria ate Haji was a junior NIS officer who became director of public prosecutions before assuming NIS directorship. Due to his inferiority complex, he pushed out 3 experienced NIS directors and 13 assistant directors, causing our current predicament. Athira gefuta andu atu meku mena experience na ndu marautaga maramenyerete wira riu nikio riu aria maraheana information ile matiaheana information ile yagirire ti andu akinyaniru tondu ari na inferiority complex teri akoragwo nao no kona inferiority complex nani umowe page 6 cio ndoko aria kagire andu milioni 10 maroka tauni umuthe 10 million strong countrywide march Mauka State House maroka goko Nairobi niguo gatheti iraiga macemanagia riri X space ni kuria tene gwetagwo Twitter mundu agioka State House okaga atia tauni kuma tauni uke State House to be very honest hatiukagwo na matatu gutire matatu ige kuiga State House koguo ni either umire haria no mundu no ke maguru ti haria umire riri umire haria noga haria stage haria St Paul's University St Paul University hatire stage no ni kuri Uhuru Park haria muico kamuico karia ka haria eri haria he stage hau mundu no aigwo hau wabate ukena maguru wabate ni ukuona na barabara ni ukuona ni nyandike processional way kana wabate neno ingia haria nona St Andrews tu wabate utoke university utoke ma hostel ma university tu utoke State House girls tu kuma haru ni kwaja kuona gate ya mbere ya State House waituka boreta mugacira kugira boreta wabate kwe gate A B C and D nisiko higure ni dio kuma tauni ugiuka na maguru State House ni tadaka 20 ndaka kibao kwa taigire na nuthu nginya ithatu tugane na city center niki giko State House joroga State House ni nyumba ya bururi ti ya president asha niki ikoragwo kuo State House ri ugeciria no korwo ni authority okay iria president ya thuro anengeragwo he ruhio aneagwo na ruhio ruu ri niyo itagwo sign of authority ati ni nywe mwakiro ogwo moiga mundu rokwenda amwathe ni president aneo ruhio na aneo gatiba ni ndonire akineo na akirwo a protect indo iriku icio na akihita haya akiwa neko gitira haya State House ri utanaingira ri ni nyora handikitwo kaundu handikitwo no photography
This is a prohibited area. Na maga kwa kapuke. Na hakari goto isao cia watho ore ko cio urauga uguo. Ati kundu kuu kuingira ri. Ugikorwo kingira na njira tagirire ri. We withu ya bururi. Hitho ya mundu. Haya, ukiretho ya bururi ati na ne bururi wanyu. Ni tondu riri. Na murenda kuona president wanyu. Tondu kundu kuu ri. Thugenda ni toria mundu no kingirite gwaku bedroom. Acha. Yes. Any bedroom. No muingi urenda kuona president wao. Marenda kwaria na president wao. Marenda kumu engage. Niguo. Muingi uyu ni muingi woka na muingi niguo wamuthurire. Ni marenda kwaria nake. Hau atia. Ni tio ndoguga. Hapo yakinya hau ngo marenda kumuona ri. Who am I to say no? Niko nene kundu kugia mimi niko na nguvu ya kwa nado ingi niko hata ndina hinya wa kumera masha acha nduri na hinya ucio nduri na hinya ucio nduri na hinya wa ko kate tutiri na hinya wa kumera ati kuhana acha nduri ni wa matarire uria uko kuhana keni getha riri ndiona mundu gwitwo Benson Munana wa Fahari Homes ni akinya ni getha atwirire niki enakio tukirora umemerekia murihire wa kwendia migunda na uguri wa migunda no tungithie page ya muico ri muhoro ucio mutindike muno tondu mugeni wakwa ni atira mutindike muno mwarikia migunda na Munana ri umurie ru maundu ma yuthi eti mo yuthi ru mwaria migunda nake ri hari ariheire ri ndeke 15 muri ru maundu wakwa gitira sports iratira bitikano irathie na mbere na umuthi niguo ngucanio cia mwico cia ikundi irathakwo Switzerland irathaka na Italy na Denmark ithake na Germany. Haya ni kwenda kuona ucio watha imwe na tha inye acha ici ni cia riri igathakwo Saturday sorry Saturday otiwo muthi ni cia turarekirie group matches group matches ici ni knockout wa guthona okuinuka ta imagine Switzerland igicamania na Italy cio gakwa ibufira mwega muno Saturday muno na Germany na nio me mucie mathake na Denmark ni gikombe kiriko kiraruirwo ni kia Euro Cup ni kitagwo riri taifa bingwa barani Ulaya Tarathi tuko na AFCON ino ni Euro Cup okay ni AFCON yao ino ni AFCON yao good na kuona kule South America ri mena yo itagwo Copa America Copa America ndio na mamitiwekanie na America na Caribbean tena irakorwo Copa America mafuri ma South America peke yake ni maramitukania na mafuri mangĩ asante my brother amukiraga ithikuma kule US cia mundu etagwo George Wenena Gilbis na mutumia wake Josephine marerorera inoro magakena ni andumira message na njira ukigeitheke muno makiria niguo andike ni matugeithia muno ni merorera ukirikie ni twamura gatheti toria ciandikitwo wa githiji etiguo Jerry wa uji ni akugeithia ni ndageithika Jerry wa uji akoragwo hariu ni Jerry wa uji wa haria ha Jerry ni Jerry wa uji wa Githurai othe ni Jerry ni Jerry uri kwa tugeithia rui wa geithania ri ni Jerry wa uji wa Githurai twageithika ni watuma message wa kirigiti ndana tugeithia wa Hajeri ucio etagwo Hajeri ucio ndanageithania haya Peter Kimani Mauso na kenya kugeithia ndageithika Kimani witu Mauso haya muthoniwa andu ingĩ nĩ mandĩka ndũmĩrĩri na nĩ tũrĩthikagĩrĩria ndũmĩrĩri cika igĩrĩgetha igatwĩra ũrĩa mwananchi areciria na no twĩre ona thirikari ĩkorwo nĩ maraheo wrong information magoka taru magathiĩ harĩa page ya Inoro ya YouTube makarora harero makarora andũ marauga atĩa that is enough intelligence ona ni tarekethie ho nyone muingi uroiga atia nie na muingi twi hamwe muno our sons and our daughters twi hamwe muno na inye muno mwanyu na mukaheaga ndeto na mukaheaga ndeto cia ma uru no kuhenia ndeto na ndeto cia ma nigio ndiroge ita Munana ni aroka na ndeguka haha euka twamba guikiria umurie ciuria cia wendia wa na wigithia etiguo no muri atiriri kwiyakira ni kwega kana gwakirwo nikuo kwega niki kiega uketha gwa guikara kwiyakira kana gwakirwo ndiyakire kana njakirwo sawa asante tugucokereria na tugunda kuri tuno memerekia murihire ithaa riri na tugukorwo na mundu ugwitwo Benson Munana wa Fahari Homes aya ni uhoro mwega atia ndakwira wenda kumenya intelligence ya Kenya thie tu urore uria andũ matwĩroragira marauga and once you listen to them life will be better. Thank you very much.
Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Gutire mundu ifata thino yothe tawe nikio turakurehera handu hega ungiaka mucii waku wa gicua-ini wigwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven handu ricokagiria ngatho waingira thiini wa Clubhouse kana ugitubira mathaa-ini ma miaraho handu hari na barabara thondeke wega cia maram matawa ma street light ma solar na ruthingo rwa mahiga aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. kwina mwaraho wa mai kana uingi wa mai ira kwina kiguo maundu ta macio mirimu ino yumanaga na mai ni ongererekaga anupama kana kabia itware wokoretwo muthi hinde njira vi tukite akororo ndorera kunjira unjire mbere ya mwana wakwa ndroni kari kwa ya joma ulea eko